Arushini roa mwode megweda tutirihe uhoro wegi rugendo roro rwa murato ya wito Aframu. Rwa kumago kogogo ito kanani agedha mawega Misiri. Lili ya kwa kigehile nangaragu. We akiriga niruwa mwodo wetikio wake ni ogera gio. Akiriga niruwa mwodo ni agera gio ne gai. Kana maodo ni makoraga adu a gai. Kiri yagi ya vatare ni kuririka na shira niroshia gai. Nituriga nagiruwa ni shira niroshia ke. Nituriga nagiruwa ni ya gai ya tuerete, lili ya tuashamania na madhina. Na Aframu aha naga ogethe bagike, ota idhwe uriari mweto kukora watohana. Ati tuashamania na tumori tonini varavaraini. Tuashamania na tumori tonini mutu urireini. Tuashamania na tumaudo togo tuhinyeriria. Tukaba tukarigani roni uri ya gai ya tuerete. Tukarigani roni maria gai atufageire. Tukarigani roni uri ya gai ya tuerete ya tireri. Ati niare tu gitagira, niare tu menyagirira. Niare tu heaga gia korea na gia kunywa tukahano ta Aframu. Na hau ni homodo ariga na giru akoha mirigo. Otoria turone ira Aframu akoha mirigo yake. Akoya duake othe na makera na nitudhie korea Misiri. Tugethe, tukari, tugethe gia korea todo kore. Kore iwe kana kwena ido nyigeshi ya korea kukwena irio. Na nogo mage kire. Na nakio ugedo ini roro oruwa mudo weto Aframu. Niguashi ya riru horwege maheni. Na Aframu ni akinyire hadwe mwene agetue ka wa kwaria maheni agikinya we mwene kwira mutumia wake akinya ginya kwihia kugo rushine rwa umuthe riria mundu amu agukorwo akioya rugendo ariwe wiki akwatua rugendo rwake ari kihonia kia maundu make ari wiki kana ukamua ukuoya undu hari undu ugwika nigetha ugerie kwihonokia we mwene rimwe uikurukaga handu hakwabata. Ona Aframu ni guikuruka aikurukire. Akiumakana ni guikuruka aikurukire. Agethie Misiri. Na ageikuruka ni kuwa guashariruwa maheni. Ageikuruka ni kuwa guashariruwa kedugegu etuwa rere. Kedugegu etuwa mehia. Ni agotuma mutumia wake ehie. Ni agotuma sarai ehie. Ni agorakari ya doagi. Ni agotuma adu wage mehie. Tonuriria aki hena ni ati sarai ni mutumia wakere. Na miedeka ni firaoni re. Na firaoni ni ona muiretuyo ni muegari. Ona kia korone kuihia. Na mudogu etuo Aframu ni turona wega. Firaoni oria augire na uigweda turore kuma ikuamina keda. Na mirogo ere turore uria guadhire na uria guatwe kira kire kiro. Ruga edo inururu rwa Aframu. Rwa guetuera we mwene. Rwa kugaria kwehonokia we mwene. Akari gani rwa gaye uria amwerete. Ati ona thegia ya situation uria ihana. Nogu kuhonokia. Akari gani rwa gai are na hinya. Wa da gai dauma guadhuda ni udu. Todo ni amenyaga kuhoku kuina angaragu. Nomu dugu etu Aframu we mwene. No. Akaigua we, akamenya atereere. Nilikuwa uri ya Misiri, kuunikuwa tuuguthie. Na tunaugira ira Misiri, kuhana na gio na ke, na maudumadhi. Nikuwa mehi ya mari. Nikuwa aduma korago mataku hoya gai uri ya wama. Nikuwa kukorago na maheni. Nikuwa kukorago na uishi. Nikuwa kukorago na rumena. Nogo niguwa rimwe tuhana ga. Hatugia dha kihonia turi idwe ene. Hadu haku wa mukira kihonia kiri ya kiyama. Tuga korori utugishiara maudu magi matari magu kenia gai. Tarora ifuku ria kia berire ikumina igere. Muhari wa ikumina keda ture idhuwode. Atene ke gia tumire uge uu. Ni muari witu gege dhio nake agetue kamuka wakwa. Ni ukuigua. Sarai niya hia. Sarai niya hia. Firaoni niya hitia. Ni udoa mudo wetu wa Aframu matua make. Ni tueshira gia muno matua maria turatua. Ni tuishiragia muno riria wakorwo ni mathina ni atia ureshiria hari gukohonia thina waku kana hari kuetha kihonia kia maundu maku tondu no utume age mehie no utume age marakarirwo ni gai no utume age mage kirathimo kia gai na reke tuite o mundu kamushemanio wi uri atiriri hihi dana tu matua data mundu gatuma ginya age mehie gayarotu ikawa guturekera atire ure mukagwo niwe uyu muyukie withire nake firaoni agiatha andu ake akimera uria megweka Aframu nao makimumagaria mena muka ucio wake na indo ciothe iria ari nacio gishonoko Aframu aigatirwo
na akiu magario akiro athie oya ndu akiothe oindo ciake athie na athie kugo rucine rwa umuthe muthikiriria wakwa nitugutio kithiwa urwege rugendo rwa Afrahamu rwa gukorwa agetwira we mwene matua rwa gukorwa ariwe agiyethera kihonia kiangaragu iria yari kuria Kanani kuria eritwo ni Ngai ni ndi kugitagira kuria eritwo ni Ngai ni ngugucenjeria ritwa ni ngugutua mundu munene ni ngukuhecia na nyinge akariganirwa atiriri kiraniro kia Ngai no nginya kihinge ciraniro cia Ngai no nginya shihige ono kugikorwo na barriers cihana atia ona kugikorwo na mirango ihingitwo miingi atia no nginyagia shingihinga shingihinga nitugeragio muthikiriria na no tukugerio na no tuguthie na mbere na kugerio no ithiri twagerio ri ithwe nitukuoha mirigo ta Afrahamu tuthie Misiri ithwe nitukuriganirwo ni uria Ngai atwireire hari arenda tukorwo turi ithwe ri nitukuririkana atiriri Ngai ni agutuhonokia haha turi ritwa rĩa Mwathani witũ rĩrogocwo rũciinĩ rwa ũmũthĩ na rũciũ rĩ nĩ tũkarora mũndũ ũgwĩtwo Afrahamu agĩcoka rĩu Kanani gwaikarire atĩa na ekire atĩa na Ngai na haha nĩho tugaga atĩrĩrĩ kweri Ngai nĩ watha nyingĩ na rĩrĩa tũkuga nĩ watha nyingĩ nĩ aiguĩrĩire Afrahamu tha kwoguo rũciinĩ rwa ũmũthĩ tũtingĩtobora na tũtingĩtoria na tũtingĩhotana angĩkorwo we nĩ weherete harĩa Ngai arenda ũkorwo rĩ angĩkorwo harĩa Ngai arenda ũkorwo rĩ Kanani yaku harĩa endaga mũndũ ũgwĩtwo Afrahamu amũrathimĩre nake nĩ oya mĩrigo athiĩ nĩ ũndũ wa kaũndũ karĩa kamũkora we wathiĩ nĩ ũndũ wa kaũndũ karĩa gagũkora mama Ngai ndagũkũkora hau rĩ tondũ nĩ wehera rĩ ũrenda Ngai agũkore kũrĩa Misiri ikara Kanani yaku ikara Kanani yaku weterere Ngai thĩinĩ wa Kanani yaku na nĩ agũkũgitĩra na nĩ agũkũmenyerera na nĩ akũhingia ciĩranĩro ciake tondũ tugire atĩa nĩ Ngai wa kũhingia ciĩranĩro amen nĩ rũgendo rwa mũndũ ũgwĩtwo Afrahamu rwa gwĩtuĩra matua akiuma kũrĩa Kanani agĩthiĩ Misiri gwetha kĩhonia kĩa ng'aragu ĩrĩa yarĩ kuo na twathoma kuma kĩambĩrĩria 12 mũhari wa 10 nginyagia mũhari wa 20 rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo karibu sana nĩ ngwenda gũkorwo ngĩkũne